Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda post video njerũ, ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe, na onawe ũ like na ũ share video ĩno kũrĩ arata aku na ngurubu ciaku. Pastor Ben na ũrĩa ũĩkaine nĩ andũ aingĩ ta Muthee Kiengei wa Toria, ira kũrĩ mũthenya ũrĩa ũcerebrĩtagwo athuri, kana mũthenya ũrĩa ũcerebrĩtagwo baba wa andũ, ũrĩa ũmenyekanaga ta Happy Father's Day, nĩ aroire kamweke na nĩgetha gwĩ celebrate we mwenyewe. Kiengei arathire thĩinĩ wa Facebook yake, arekĩra tũbica tũthaka na twana twake, karĩa kamwe nĩ gabica gake na kairĩtu karĩa karĩ ka mũtumia wake hau kabere, ũrĩa woĩkaine ta Kezia wa Kariuki, kairĩtu karĩa koĩkaine ta Opa. Oho aracoka arekĩra gabica gake gathaka na kahĩĩ gake ka mũtumia wa kerĩ, ũrĩa ũĩkaine ta Joycelyn Ngarũ, na kana kao karĩa koĩkaine ta Asen. O hau arandĩka ndũmĩrĩri ĩmwe arauga atĩ, "A father is a sign of hope, confidence, protection and a sign of strength. Fatherhood is a great feeling of achievement and responsibility. Happy Father's Day to all fathers." No fani ũmwe wake aroneka ta atanake nĩ onetio, kana hihi ndarakoretwo arora mbica icio wega, na arathiĩ na aramwandĩkĩra ũũ: "Huwezi post mkiwa na mtoto wa Kezia." Aracoka ararũmĩrĩria na emojis ironekaga cirĩ njũru mũno, na ingĩkorwo akiuga ũrĩa ena marakara maingĩ gwĩ Kiengei. Ararĩkia ndũmĩrĩri yake aramwandĩkĩra atĩ, "You remain a deadbeat." Nake Kiengei ona post iyo kana comment iyo ya mũirĩtu ũcio, aramũcokeria aramwĩra pereka ujinga pale, na gũkĩoneka mũirĩtu ũtakoragwo ũru na Kiengei, na koguo aretereirio mũthenya ũmwe amwĩre ũndũ ũyũ, kuona Kiengei nĩ arekĩrĩte mbica ya kana kau gake na Kezia wa Kariuki, ona gake ka thaa ici na mũtumia wake ũrĩa ũĩkaine ta Joycelyn, na akama celebrate marĩ erĩ, na akauga atĩ gũkorwo mũndũ wĩ baba nĩ kĩheo kana nĩ sign ya ũgitĩri ona hinya mũingĩ mũno kũrĩ ciana ciake. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure nĩ wa subscribe.